Muigai Junior has now responded to Muigai wa Njoroge mena mami wao. Muthenya wa umuthi Muigai wa Njoroge ni athire mucii kwa Muigai Junior kuria acemanirie na mami wao nigetha akorwo agitheria ndeto cia ati Muigai Junior ahota gukorwo ni mwana wake. Ndeto iria ikoretwo igitherema muno nenda-ini for quite some time now, actually miaka mingi muno. Undu uria ukoretwo uconfusete andu kwa ihinda inene muno, tondu kuma riria ndeto ici cieyumiririe gutigakorwo na mundu ukuyumiria auge hihi kana ni ma Muigai Junior ni mwana wa Muigai wa Njoroge kana aca. Na ona Muigai wa Njoroge akauga ati ni akoretwo agiukirirwo muno ni andu na kuhurwo muno, akirwo ati ni ateanirie mwana wake uria ati ni Muigai Junior. No muthenya wa umuthi Muigai wa Njoroge finally went to visit mami wa Muigai Junior so that he can put an end to all this and to also bring to light the entire truth. Na mena mami wa Muigai ni makorwo maki-expose maundu maingi muno, maundu maria makorwo magi-shock andu muno na njira nene muno. Na undu ungi wa kumakania muno uria naguo wakorwo ukiumburwo during this visit ya Muigai wa Njoroge kuri mami wa Muigai Junior ni ati Muigai Junior is not ill. Mami wa Muigai Junior akiuga ati ndoi uhoro wa ndwari ya Muigai Junior, na koguo it is not true, na ni undu wakorwo ukimakia andu muno. Na Muigai wa Njoroge akiuga gitumi giake gukorwo agicerera mami wa Muigai Junior ni nigetha amenye kana ni ma ni mwana wake, nigetha ndagĩkorwo ararekereria mwana wake akorwo aragithinika na guthinikanio ni ndwari ino. Muigai Junior agikoretwo akiuga ni murwaru cancer, no Muigai wa Njoroge agĩkorwo ndarakĩmũteithia, and that is why he went to find answers. Na riu Muigai Junior personally has taken to his Facebook page na ukorwo akirespond kuri Muigai wa Njoroge na mami wao na njira ya kurekereria maratathi make ma thibitari kuria akoretwo agithondekwo, iria ni Outspan Hospital iria i Nyeri, as evidence that he is not lying, he is sick. Na akauga ati what of this, na acoka akirekereria maratathi maya. You can see here Outspan Hospital. Muigai Junior agitetera na kuga ati here is the proof ati ti maheni, ni murwaru, ndakoretwo akihenania na maya nimo maratathi. And he later on deleted the post yenyewe ni acokire amiruta. No kwa bahati njega, this is what he had shared. This is the screenshot of what he had shared, documents of his progress, or rather his visit to Outspan Hospital kuria akoretwo akirigitwo. No mami wao akiugite ndoi uhoro wa ndwari ino, na ni uhoro wa makia andu muno. Na oho andu ni makorwo magicokeria Muigai wa Njoroge ngatho ni giko giki giake, personally visiting mami wa Muigai Junior na gukorwo agitheria ndeto ici iria ikoretwo ikigia andu muno, kwaria mani ikoretwo igithinia andu muno, kuona ati Muigai wa Njoroge agikoretwo akirikana ni ateanirie mwana wake uria ati ni Muigai Junior. No riu the truth has finally come to light, na mothe ni maheni.